Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Kiheo TV nindu wa gutwikara ikuhe karibu sana thini wa tabarira ya giikaro na wakiri na muthenya wa muthi turi na munyaka muno ni gukorwo ni ati ni tucerete wabici-ini ya wakiri ariwe advocate wa High Court of Kenya na niwe wakiri giceha niwe twi nake tugikorwo tugikura na maundu matiganite megie mawatho odumwe na ihoto cia ciana ni titago Wairura karibu sana tutwarithani nawe nginyagia mahinda ma gukorwo tugikiriha karibu sana wakiri na genete muno nindu waku we gukorwo tunyitete ugeni thini wa wabici yaku abogite mwiroreri wa Kiheo TV. Thank you Wairura, ningwenda kugeithia mwiroreri wa Kiheo TV na no ngwenda gucokeria ngatho Wairura ni undu wa kuhe mwiroreri kanya kau ga guthoma kaundu kamwe kana twiri twigie watho chitagwo wakiri giceho uguo waiga na ni tuguthoma hamwe. Na wakiri ria tukwaria horo wigie mwana gatiba ya bururi wa Kenya ikoragwo igikurana mwana nu na afate gukorwo akinyitie miaka igana tondu rigi twina andu turona mari anene uguo no miaka yao matikinyitie miaka iri bataranite mwana nu. Thank you Wairura. Tungirora uhoro wa ciana ni uroretwo ni mawatho maiganona na wa mbere ni katiba itu katiba ria twahitukirie mwaka wa 2010 na ungirora article 53 ni yaritie muno uhoro wa ciana. No nyende ona kugweta ni kuri watho ungi witagwo the Children's Act wahitukirio wa mwaka 2022 no ni kuripirwo aripirire watho wariho wa 201. Mawatho macio meri katiba itu na the Children's Act kana nima boroete kana magetia muno kuma kuri kindu gwita the United Nations Charter on the Children's Rights na the African Charter on Rights of Children and Welfare of Children. Mawatho macio twagweta ri ni madefinite kana ni maigite mwana no thini wa bururi witu wa Kenya na mwana ni mundu atakinyitie miaka 18. Wairura nigatho kuguo na tungiona mundu wina kiuga kinene na dekirite nguo cia cukuru ari na nguo cia mucii so long as takinyitie miaka 18 ona angikorwo na nderu ucio ni mwana kiwatho ona angikorwo aigana atia kana ona mundu angikorwo anyihite atia ungikorwo ndukinyitie miaka 18 kiwatho witu wa Kenya you are still a child kana uri mwana. Na bururi witu wa Kenya ni mawatho mariku ni ihoto iriku yugite ati ciana ihoto ici ni ifatire gukorwo igetwo gitio ni ifatire gukorwo ikiagara. Thank you. Ni kuri ihoto nyingi muno cia ciana no nyende tugwete iria tungita primary kana iria tungiuga icio ni iroretwo muno ni katiba itu na ngirora article 53 ya katiba itu ni yaririirio uhoro wa ihoto icio na ihoto imwe ta icio ni mwana ena kihoto gia kuheo ritwa. Mwana ndangiciarwo aikare uguo ateritwa ni kihoto giake kuheo ritwa. Kihoto kingi kia mwana ni ati ena kihoto gia kindu twitaga nationality kana kwirwo ni mu Kenya kana ni mu bururi uri ungi ena kihoto gia kuigwa ni mu Kenya koguo ena right ya what we call nationality. Kwina ihoto ingi ta ihoto cia kuga ati mwana katiba itu ni hete kihoto gia gukorwo ni ekuheo kindu gitagwo basic education, free basic and compulsory education. Katiba itu ikiuga free na compulsory irenda kuga atia ati basic education na niyo tungiuga githomo gia primary kana githomo na kia natharĩ guthii uguo primary ni kiagiriirwo gikorwo gi free. Tui mugathe wari ho ugwitwo Kibaki ni arehire uhoro wa free education na tugiuka uhoro wa kuga mandatory ni gukiuga ati muciari o wothe ni agiriirwo gutwara mwana wake thukuru na no oerwo ikinya ungikorwo wigite mwana waku mucii na ni akinyitie miaka ya guthii thukuru na ndumutwarite thukuru. Ni njui Wairura andu ni mekuria aria nao matari aciari kihoto kiu kuitwo ni andu eri kana ni honge igiri aciari a mwana ucio
kanoro na thirikari oiko mwana ucio ndakiri na aciari thirikari niri na jukumu kuringana na katiba itu ya kuensure ati mwana wothe ni aheo kindu gitagwo free basic education. Nikuri right ingita kuga ciana citikiagirirwo kuherithio niyo tu gwita freedom from torture. Ngikoni urakiherithia mwana no ero ikinya ki watho. Nikuri ihoto ingi ta kuga ati ciana citiagirirwo gukorwo cire discriminated na ihoto nyingi ciana cikihetwo ona kuga ati aciari ni magirirwo gukorwo makithomithia mwana uyu niguo akure eta mundu responsible thiini wa bururi witu. No ihoto ni iheanitwo nyingi, no ungikirora thiini wa article yo toiga 53 ni iheanite the primary rights of children. Nĩgatho he maũndũ wa hutia ma mwanya mũno na nĩ twataũkĩrwo ithuĩ twĩ ta aciari kana ithuĩ twĩ ta guardian ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka, na hena gacunjĩ wakiri thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro karoiga atĩ mũciari ndakae kũigĩra mwana gĩboko thĩ angĩkorwo ndikĩhĩtĩtie. Wona makinya nĩ ũhoro wĩgiĩ discipline ya ciana rĩngĩ tũbatiĩ kũmĩkinyia ha na ihoti rĩa ciana rĩ rĩteithagĩrĩria na kĩ? Thank you muno Wairũra. Na nĩ wega no wagweta igoti rĩa ciana tondu ciana nĩ cirĩ igoti rĩtagwo the children's court. Koguo mwana angĩhĩtia kana gũkorwo na issues cirahutia mwana ndatwaragwo igoti rĩa kawaida iria ithuĩ andũ aya angĩ tweka mahĩtia tũtwaragwo. Nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo the children's court, na koguo woria kĩũria kĩega ũhoro wa iherithia. Katiba itu ikigweta uhoro wa torture, uhoro wa forced labor kana kurutithia ciana wira kia hinya. Ungithie thitho wa Children's Act ni gitaurite wega niki kiu watho ingiuga ni forced labor. Number 1 ni ta kurutithia mwana wira utagirirwo kurutwo ni mundu mugima. Wa keri no ukorwo kirutithia mwana wira wa kurihwo o muthenya, mwana ndakinyite hau ha guthii kibarua gya kurihwo muthenya. Koguo ungikorwo ni ukuonekana mahitia ma kurutithia kana kuherithia mwana kana kumuhura, igoti riri ria ciana ni rikuhota gutaura ni kana ni ukirite ikiro iria cingitwo disciplinary. Wikorwo we ni mwana uraherithagia ti discipline uramuheaga, tondu ungithoma kindu kitwitaga kiwatho the spirit of that act kana uria aria mathondekire mendaga kuga nitakuga ati ciana citiagirirwo kurungwo kia hinya, ni ciagirirwo guthomithio, ni ciagirirwo gutaro, na nikio Wairũra tugire haria tukianjia responsibility imwe ihetwo aciari ni kuensure mwana ni arakura agituika mundu responsible thiini wa society itu. Na wakiri ni kuga ati muciari angĩhĩtĩria mwana society kana mwana no akorwo agithitanga muciari gikorwo ni agarara watho wa mwana uyu? Ni kuri na nyambe njuge ati Wairũra, everyone kana mundu wothe thiini wa bururi uyu witu uri na kihoto gya kuoya ikinya kana ku report ungiona mwana akiherithio. Ni no tuge ni uhetwo kihoto kiu ni watho, na no tucoke tuge it is a moral responsibility also ya kuensure ciana citu. Wairũra rĩrĩa ithuĩ twakũraga kũrĩa mashinani tweragwo mwana no wa community, na nĩ ũngĩatarirwo nĩ mũciari waku, na nĩ ũngĩakunyirwo nĩ mũciari ũtarĩ waku. Responsibility ici tuonaga tũgĩkũra nĩcio rĩu ciĩkĩrĩtwo kĩwatho-inĩ atĩ mũndũ wothe no ahote kuoya ikinya angiona mwana akiherithio. Mundu wothe no ahote kuoera muciari kana mundu wothe ikinya angiona ni araherithio. Ungioya ikinya riu atia Wairũra no report mundu ucio kwi police station, na ndingiuga ni tukinyite haria twagirirwo, no ungithie thiini wa police station nyingi riu ni ikoragwo na a children's desk kana mundu muthigari uhetwo responsibility ya ku receive complaints ta icio. Ni kuri office ingi ta cia children's officer,
na children's officer riu ni mari o county ona no report ungiona mwana misuse akikworia gutagireire kana ona akia kuheo rights icio twagweta na heka undu wakio twirire ohoro wige mwana ni afatie gukorwo akiheo ritwa ni gukiuga rĩngĩ andiko harĩa birth certificate ine na kiuma thibitari agikorwo akina ritwa riu maita maingĩ ni turona kuri na ciana iraciarwo ciina baba no baba ndariho hakuhĩ rĩngĩ cigaciarwo ni single mother kana rĩngĩ cigaciarwo ni single father. Ugu ni kuga rĩngĩ mũciari ũyũ wĩna mwana ũyũ ni afatie kũria mũciari ũrĩa ũngĩ mwana ũyũ tumuhe ritwa rĩrĩkũ. No ahutia kindu kiega na thĩinĩ wa kĩwatho na gĩthũngũ tugĩtaga parental responsibility. Parental responsibility kĩwatho ihetwo kũrĩ aciari erĩ. Okay? No uguo irora waiga no gwikorwo muthuri rimwe na ni gukoragwo uguo ndari hakuhi kana ndari ho kuga mwana ukiheo ritwa ririku. Ongikorwo we wita muiritu kana mutumia no akigeria kunyita baba wa mwana ndarakioneka kana ona ni arega kuheana ritwa ukiri na responsibility we ya kuhe mwana ucio ritwa. Thĩinĩ wa kĩwatho tuga atiriri parental responsibility ya mwana kuma kũrĩ aciari ni 50-50. Koguo ongikorwo ndakiriho na ni njui ni tugukinya hau wethie na mbere na kuhe mwana ritwa ni kuri parameters ingi kana ikiro ingi cigutuma watho ukinyire whoever is responsible kana baba wa mwana. Na tulio hau tutoimite hau ugo wakiri watira ni responsibility ni wigirithiki wa muciari uyu na muciari uyu gutigira ati mwana ni akorwo akirero na njira yagirire na watwira ni 50-50. Koguo gutirigia kuga ati he andake na o muciari ari na rutha rwa guthi kwirorera mwana uria kumutwara ikeno maundu tamacio kana ni afati he muciari ufate gukorwo akihingira muciari uyu. Thank you muno. Mwana riu ni twakinya wairora ni aheo ritwa na riu ni anjia gukura kungikorwo hari na muciari utari involved the Children's Act kana watho wa ciana uria tugira wa 2022 ni uheanite makinya maria ungioya ku ensure kana gutigirira ati mundu ni oya responsibility yake iyo iheanitwo 50-50 na watho. Ungika undu wa mbere undu umwe ungika ni atia ni guthie igoti-inĩ rĩa ciana uge baba ũyũ ni mwana ũyũ ni ari baba wao na ni aregete kuoya responsibility yake. Koguo igoti riu kũringana na itwara rĩrĩa ũtwarĩte kũrĩa ni rĩkũhota kuoya makinya ku ensure aciari othe erĩ ũngĩkorwo mũciari wa mwana ũcio ni ukuhota kuoya responsibility yaku kana uigiririku waku uria uhetwo ni watho. Na kwihiri kukinya rigi igoti rikwehereri kana we lose gutukia ati we ona igoti ni roiga riki muciari wa bikare na mwana to we ita yuremo kana ita we ndugifati gutukia ati we ni we hereri responsibilities icio cia mwana. Thank you muno. Tugaga na kimonimoni the general rule ureheanitwo ni watho ni ucio 50-50 kuri aciari eri. No o watho ndwagaga kindu twitaga exceptions. Na koguo niho woria atiri no gukinye hindi utunyo responsibility iyo. Ni hinya muno gutunyo responsibility kana kihoto giaku gia gukorwo uri muciari wa mwana. No gukinye gukorwo na maundu mangituma wambe weherio kuma muturire-inĩ wa mwana ũyũ. Nyambe njuge atiriri watho ũyũ tugire wa Children's Act watho wa ciana ni hari kindu kingi wikirire muno na nikio twitaga njui ni gutaurira mwiroreri the best interest of the child kana kiria kiega muno kuri mwana ũyũ. Igoti riri ni rikoragwo rikirora hau muno ta he primary concern. Na kuga the best interest of the child ni kuga atiriri ongigikorwo we wairora na reke ndiga gutumira we ugikorwo we baba wa mwana ukiri murefi
andu ni uroneka ndungihota guikara na mwana uyu ti kihoto giaku atunyo no igoti ni riarora the best interest of the child riona mwana ucio ndangikura nawe koguo no gukinye na maundu ta macio wambe wehererio kihoto giaku kirio hetwo ni igoti undu ungi ugituma wehererio for example ni kuri andu twitaga people of unsound mind no agikinya handu riu muturire waku watuika medically ndungihota na kurera mwana maundu ta macio no matume igoti riri riuge ti kihoto riaku gia gutunya no ni riarora the best interest of the child riona mwana uyu ndangihota guikara nawe maita maingi andu ni marathi makaremano thiini wa kihiko makoiga matikugera na ngero no magatuika ati ni ma divorce gukikinya haha uguo ona ma divorce aciari ao eri mari na responsibility ya kurera hishi mwana uyu na makiria moguo mwana uyu no wakorwa kiuga nie ngwenda guikara na baba kana gwetha guikara na mami igoti ni rimuhete ugi ucio ena hinya wa kuga ati nie ndiguthi na dad guikara na mama oria kiuria kiega na ngwenda guicokia na ikiro ta ithatu uguo wa mbere ni twiga igoti ni riroraga the best interest of the child. The best interest of the child ni ta kuga atia igoti ni rikorora mukurire wa mwana uyu githomo kia mwana uyu needs kana kiria mwana uyu arabatara na koguo njuge atiriri igoti watho uyu wa 2022 ni kuga atiriri thiini wa kurora the best interest of the child igoti ni rikorora maundu macio na no rihote guthikiriria mwana arenda atia and especially mwana wothe ukiritie miaka 12 nitakuga miaka 12 guthie miaka 18 igoti ni riguthikiriria ni atia angienda na uria mwana angienda ni contribute a big percentage ya uamuzi wa igoti not kuga ni final uria mwana angienda igoti no ri overrule ni undu wa maundu mangi maingi woria kiuria kingi kiega andu ni matigana mwana uyu guguthia atia wairorareke ngwire thiini wa watho ucio wa 2022 igoti ritikiaga kana ritingienda kumenya kana ni mutie hamwe kana ni mwadivocire kana mutireho the primary concern is the best interest of the child na koguo kana mutire hamwe kana mwe hamwe mwana no nginya mbe arorwo na ningwenda kwira athikiriria ito na eroriri ito atiriri ni kuri difference ya gutigana gutwaragwo igoti ringi ritagwo divorce court ni kuri difference ya ono horo wa indo mungikorwo ni murarora horo wa indo twaragwo igoti ringi rikorora horo wa matrimonial properties and such no horo wa ciana watwaro igoti ni ria cianya maundu maya mangi mothe igoti ritingenda kumenya rikwenda kwamba kumenya mwana aikaire atia for example wairora ona ungikorwo mutiganite mutwarane igoti-ini mutarire murera igoti ni mutiganite mwana uko ndari arihirwo school fees igoti riu ria ciana rikwenda kwamba kuigwa mwaneku thukuru mugicoke mugisolve maundu maya manyu mothe mwana ni aroretwo so the best interest of the child igoti riu ni riroraga muno hena kaundu gakoretwo gakiyumiria wakiri maita maingi muno okona ringi mutumia niage na mwana ona aria na mwana ringi mwana ucio agakorwo ringi ni wa baba neni acoka atanahirwo na kana kagi ga baba B na kana kagi ga baba C ene no gagicoka ugakiona ringi baba C no urakirugamirira twana tutu itondu ringi ni ragishurutisho ringi ni mutumia uyu ni gubatie kana o mwana abatie gukorwo akirugamirirwo ni baba wao ona gikorwo muciari ariwe mami imwe gwenda kuga atiriri thiini wa uhoro wa ciana kindu kiria kia mbere igoti rikurora ni mwana ucio macuguri ciake kana maundu make ni mararorwo koguo we ungikihikia mundu akorwo ena ciana citarĩ ciaku na ni woya responsibility yo ni ukoretwo ukimarihira thukuru
nĩ ũkoretwo mekĩra maũndũ marĩa mangĩ ndũngĩkĩrũgama mũthenya ũmwe uge rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ndatiga. Ona mũtarĩ ũrathiĩ igoti-inĩ kwĩra igoti niĩ ti niĩ baba wao. Mwana kana igoti rĩngĩhota kuona nĩ ũrekaga maũndũ maya nĩ rĩkwamba gũkwĩra mwana the best interest of the child joke harĩa tukugĩte mambe marorwo maũndũ maya mangĩ magĩcoka kwarĩrĩrio. No ti kuga Wairũra atĩ baba wa mwana ũrĩa halali is off the hook kana rĩu ndangĩkinyĩrĩka. Ũngĩkorwo mamu wa mwana nĩ ekwenda baba wa mwana atuĩke involved thĩinĩ wa maica make, no agĩthiĩ igoti rĩu rĩa the Children's Court na ateithĩke. Ũngĩkorwo hihi gũkĩrĩ na doubt igoti rĩu rĩa na order na ũhoro wa DNA na gwagĩtuĩka we nĩwe baba wa mwana, gũtiramakania kana wĩ na mũtumia ũngĩ, gũtiramakania kana ũkoragwo kũ, nĩ igoti no rĩhote gwatha ũtuĩke involved thĩinĩ wa gũprovidera mwana ũyũ. Gũtuĩka wakiri wona wenda ng'ombe ũkĩmĩende nginya na kamũkwa, na maita maingĩ athuri kana arũme nĩ mendaga kũigua onao nĩ mendaga nĩ makoragwo mena igu na nĩ mendaga ĩkorwo ĩgĩtĩo mũno mũno. Rĩu we nĩ wahikia mũtumia wakore na twana, nĩ mũrathime na twana, we no uge twana tũtũ nĩ ũkwenda marĩtwa matu makorwo magĩcenjio nĩguo magĩtanio rĩu na we ũrĩa ũkwenda, tondũ nĩ wakenda mũtumia ũyũ na arĩa mamũhikirie arĩa magire ciana nake matikoretwo makĩmũteithia, we nĩ wetĩkĩra na kila kitu ushakubali. Thengiũ mũno Wairũra, na ĩyo yahutia kaũndũ kangĩ na watho ũngĩtugaga wa adoption, na no nĩ ũkĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo, no ũrĩ na kĩhoto na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũgirĩrĩria ku adopt mwana o wothe. Na koguo no ũgĩkĩrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo ya kĩwatho na makĩria mũno nĩ watho ũcio wa adoption, na ũkĩoe ciana icio ciĩ ta ciana ciaku. However, adoption order kana order ĩyo kana hinya ũcio wa gũkwĩra rĩu no kĩwatho nĩ waheo ciana ici ĩheanagwo nĩ igoti. Na koguo ngĩgĩthiĩ gwĩtia order ĩno rĩ, gũkorwo na mũndũ ũra object hihi nĩ baba wa ciana ũrĩa warĩ wa halali, igoti nĩ rĩgũkĩrora mĩena yerĩ rĩkĩrore nĩkĩ gĩgũtũma wende kuoya ciana ici ta ciaku kĩwatho. Already nĩ ũcioete ta ciaku tondũ nĩ ũracithomithia, no nĩ ũrenda maratathi na watho ũ reflect atĩ we nĩwe baba wao. Ũngĩkorwo kwĩna baba ũngĩ wao na akĩoke object, igoti nĩ rĩgũthikĩrĩria mĩena yerĩ na kũringana na watho nĩ rĩgũkĩheana the fairest judgment. Angĩkorwo hena mami ũrĩa halali na baba ũrĩa halali na rĩngĩ ũmwe nĩ ahikire na agĩhika na twana na tũgĩtĩkĩrĩka mwena ũcio, baba ũyũ ũngĩ halali kana mami ũyũ ũngĩ halali, rĩngĩ we no akiugage na nĩ onokorwo nĩ wahikire no wĩna twana twakwa kana nĩ wahikanirie na wĩna twana twakwa, nĩ batiĩ gũka kũroraga twana twakwa. Thengiũ mũno, na nĩ wahutia kĩndũ twĩtaga andũ moĩ mũno ta custody. Andũ nĩ mabairaga mũno cira ũhoro wa custody. Njuge atĩrĩrĩ, watho nĩ ũheanĩte maũndũ merĩ kana maũndũ merĩ ũngĩhota gũkorwo wĩna mwana waku. Njuge na gĩthũngũ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga actual custody. Actual custody rĩ, nĩ we nĩwe wĩna mwana, nĩwe wĩikaraga na mwana. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo legal custody. Legal custody no nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na mwana, ti niĩ njikaraga nake, no nĩ ndĩrenda tondũ nĩ mwana wakwa kũmuonaga, kũmũprovidagĩra a fatherly love and all that, na no ũgĩ-files petition yaku thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩa ciana uge nĩ ũkwenda kũheo kĩndũ kĩu gĩtagwo legal custody. Mwana no akorwo the actual custody na mamu wao, no we wĩna right, tondũ harĩa kĩambĩrĩria nĩ tugire parental responsibility is 50-50. Koguo nawe ũkĩrĩ na right ya kuonaga mwana ũyũ, na rĩmwe ona andũ nĩ magaga gũthiĩ igoti-inĩ.
makandikanira kindu gitagwo parental responsibility agreement mugetikaniria uria mukurera mwana uyu nyuguikara na mwana ni ndimurihagira school fees thiini wa holiday ni urihea mwana uyu weekend ithatu mungiguanira mu reduce uiguano ucio thiini wa iratathi riu twitaga parental responsibility agreement no mumirekodi igoti-ini na ihurwo muhuri ta order ya igoti agutwike uguo niguo kurithiaga no kungigikorwo hena muciari umwe urarega na watho ni ugwitikiritie no uthie igoti-ini riu uge ni urenda kuheo actual custody twanona o muthenya nitona macira ta macio na igoti-ini rikuhota gukuhe ona no riuge umwoyage weekend ukamucokia rina kana umwoyae holiday na ukamucokia rina ni right yaku weta muciari ukorwo wi maisha-ini ma mwana. Na before tugete break wakiri kuri na rama githomete muno makiugaga ati mwana ni kuma tonya ndaini ya mami wao runya twika mwana agema kuiga nginya aciaro twamwona na maitho ni atwika mwana na utwirire ni responsibility ya miena yeri ni gukiuga ati rigi mutumia angiohanda ni ohanda ya ni gukiuga ati na niambia kuonekana kana we ni amenya ina ada ni ati clinic kwa twike ina ada riu ni afati gukorwa kira ithe wa mwana rwati uruge wathia kugura nguo tha ici ona ko ringi matikikanitie tondu kwina aria makidisappear makora mwiritu kana mutumia wetukane wagitigirwo muri wari wika mieri kenda kuroro thibitari muthuri uyu ni afati gukorwa agiethano nake ni debate ikoretwo kuo thiini wa bururi witu wa niri mwana agutwika ni agutwika mwana no gatiba itu is very clear ati atangikorwo ni kiri na medical advice ya mwana ucio akirutwo kana akiaya gukora it is at conception kana mwana agitwika ni conceive no ukiremwo dionete mafururi maria mathiete na mbere ni ngionete macira ta macio no kugwitu ndiendera kiona muiritu ekuga tondu riu ndina nda anjia kugura kiria thaici tondu riu ona korwo no mugithi igoti-ini practically riu njarie tita wakiri no njuge practically rimwe macira macio magigithira mwana ucio ni ukorwo aciarwo na kungigituika hena mundu ra object kana baba ni araki object ona DNA ni gwibatie gugikwo na no tukiwe ni giikaraga kahinda na responsibility ndona andu ni makoretwo mena ciuria nyingi muno rigi agikura ciaria matina thigoti-ini ni gukutwika ati kwina monthly upkeep kwina pressure atoma mwana ni afatie ku decide oye mami ni end month ndenda utumagire 10,000 kana fafa ndenda every end month ukatumagire 10,000 mwana ni afatie ku decide tondu miaka yetu igiriki muno ni igoti kana ni aciaria ya maiguane kila mwana aritumagire thengio muno twaiga igoti ni riroraga the best interest of the child tutina kiuga riu mwana ni aheo watho kana ni aheo mahinya magwitia kiria ngenda kiwatho tondu tugire mwana ni mundu wina utakinyetie miaka 18 watho ni uhete uigiririki ucio wa kuona niki mwana arabatara kuri aciari acio mwana we no ae kumenya niki arabatara nitugire parental responsibility ni 50-50 no tikuga ati mungithi igoti-ini no muhaka mwirwo murute 50-50 igoti ni riroraga maundu mangi ta maria tugwetire mabataro ma mwana na mushara wa inyueri tondu no iko muciari umwe ni arona mushara wa milioni 1 muciari ucio ungi akirio mucii koguo assuming muciari wa mutumia no oraikara na mwana contribution yake thiini wa 50-50 no igoti ni rikuhota kugeria quantify guikara na mwana kumuhe motherly love kumukuria kumutara kugeria kumold iyo no contribution
koguo no ukore muthuri akirwo arute mbeca nyingi ni tondu ena mushara munene. But assuming that both of them are earning the same, then parental responsibility is 50-50 kuringana na watho. No igoti ni rikorora maundu macio mangi ta wonaga mbeca cigana, mwana arabatara ki. For example, wairora no gukorwo mutanahitania ni urarihagira mwana thukuru wa 300 international schools. Mutingikihitania riu wende kuherithia mwana, igoti ritingĩtĩkĩra ũguo. Koguo igoti no rigeragia kurora atiriri urahete mwana uyu maisha mahana atia. Ingĩkorwo urahete uyu maisha ma kuriaga sausage o kiroko, macio no mo maisha maria wahota kwirwo ni igoti uthie na mbere namo. Koguo igoti ni rikurora kiria mwana uyu arabatara, maisha maria muraigite mwana uyu, mushara waku, na rore ona non-monetary kana iria tungita ti mbeca, contribution itari ya kimbeca iria iraheanwo ni muciari. Nĩ ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Kĩheo TV. Tũrĩ na wakiri Lewis Gĩceha arĩ advocate wa High Court of Kenya. Ndũkae gũthiĩ kũraya, nĩ tũracokereria na ikĩrĩka rĩa kerĩ na rĩa mũthia, tũkĩgeria gũkorwo tũgĩberegenya o ũndũ ũmwe na gũkorwo tũgĩtaũkĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ciana.